Thengiũ mũno, nĩ twacokereria, tũrathiĩ na mbere gũthererũka na tũraria ũhoro wa Ubricoin na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ makũra kwa Ubrica, Ubricoin na Soko Janja. Gwetaga marĩtwa mau na ndaigua waigua ndagweta marĩtwa mau ũkamenya nĩ mbeca na nĩ twatonga. Na nĩ waigua ũrĩa atwĩra atĩ Ubricoin ĩ thĩinĩ wa thoko ya kĩmataifa. Rĩu no ũhote gũkorwo ũkĩgũra ngari kũrĩa Japan na ũkĩgũra nguo kũrĩa Italy na Turkey na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũguo nĩguo ndĩrakwĩrire na ndĩrakwĩra haha mũthenya ũngĩ atĩ nĩ tũgũtonga. Nawe ũrakĩona karo itherũ ũrĩa ũheaga mwerekera etagwo Sunpark Kenya. Nĩ mũtongu, aranjĩrire nĩ etĩtie ngari no wega nĩ arĩkĩnguaga. Na rĩu ndagĩtarĩ rĩ, ta nĩ twarie ũhoro wa wiki ĩno, nĩ ũranjĩrĩte atĩ mwĩna kĩgomano kũrĩa mwena wa Limuru. Ĩĩ. Kũrĩa gwĩtaga atĩa, Steph Joy? Steph Joy Girls, Steph Joy Girls High School. No tũtanakinya hau ha Steph Joy rĩ, kana gakĩgomano kĩu rĩ, nĩ tũrarĩtie kana nĩ ngũkũrĩtie tũgĩikĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũtarĩ na Ubricoin. Na tondũ nĩ igua rĩu ũrĩa tũrameraga thoko nĩ kwambia kwambata rĩ, rĩu nĩ aramĩenda. Akũmĩnyita atĩa? Ubricoin rĩ, rĩu ona nĩ hĩndĩ raithi mũno kũmĩnyita tondũ no ũthiĩ thoko ũmĩgũre kuo. Gwĩtagwo Starbit X, Starbit Exchange dot com, starbitx.com. Rĩu nĩ ũkũgũra Ubricoin kũu na bei njega. Ningĩ kũrĩ exchange nyingĩ ciĩtagwo decentralized exchanges, ta rĩu kũrĩ exchange ĩtagwo ledgerdex.com, no ũgũre. No tondũ ndũkwenda gũthiĩ kũu guothe rĩ, tũhũrĩre thimũ kũrĩa wabici 0755 844017, uga nĩ Ubricoin ũrenda kũgũra. Ona andũ arĩa marĩ wabici nĩ magũteithia kũgũra. Ĩni, rĩu no gũtũma mbeca na M-Pesa. Watũma mbeca na M-Pesa rĩ, rĩu nĩ ũgũgĩtũmĩrwo Ubricoin iria ciganaine na kĩ na mbeca icio ũgũtũma na M-Pesa. Ĩkinyĩtie atĩa? 50 bob. Ndĩrambatĩra, koguo no magũre. Ĩĩ, ndĩhĩ tũramĩkĩra kĩrĩa, ĩĩ, no magũre. Ta rĩu gũra nyingĩ mũno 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 tondũ yathiĩ thoko yambĩrĩrie kũnyitwo nĩ andũ a China, Taiwan, South Korea na kũrĩa kũngĩ, Turkey, Russia, kwanja kinya Russia maramĩenda mũno. Kwanja Ubricoin ĩrokire na best rating, kũratuĩka excellent contract nĩ kwandĩkwo nĩ ithuĩ na ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ excellent, tũrĩ njamba kari mũno. Ĩroka na white paper yayo ĩratuĩka excellent. Niĩ ndĩrakenio mũno nĩ ũhoro ũcio. Rĩu atĩ andũ a thĩ ici ingĩ mauga project itũ nĩ excellent. Ningĩ project yenyewe, Ubrica project rĩ, ona ĩroka na excellent, ta kuga coin ĩyo nĩ kwambata. Nĩ kwambata. Na guo Koguo mũno. Ũrĩa ũramĩbatara gũre rĩu ĩtarĩ ĩrahambatĩra thogora. Ĩĩ, amenya atĩ waigua athũngũ na andũ a China makiuga nĩ excellent na andũ a Taiwan rĩ, ĩgũthiĩ na kĩrĩa kwambata ũguo ta rocket. Tũraugire mwaka ũyũ ũgĩthira tũrenda ĩkorwo ĩ 1000. Ĩĩ, yes. Na ũguo o ũguo project ĩyo nĩ excellent na coin nĩ excellent na kĩrĩa na white paper, onaguo wĩra wa kũmĩonjorithia ũkorwo ũrĩ excellent. Yeah. Rĩu rĩ, nĩ twamera ũrĩa magũkĩmĩona ũrĩa ũtarĩ nayo. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩgomano ũratwarithia na mbere kũrĩa mwena wa Limuru. Gĩkĩ ũraugire nĩ kĩa science, technology, engineering, mathematics. Science, technology, engineering, mathematics, tũgacoka tũkongerera fine arts na humanities. Ta kuga atĩrĩrĩ, na nĩ kĩgomano gĩa kĩrĩ Na nĩ wega youth. tũmere nĩ kĩa youth na kĩrakorirwo gĩkĩambia mũthenya wa ira, mũthenya wa kerĩ, na gĩgũthiĩ nginya Yeah, mũthenya wa 16th, 16th April nĩrĩo kĩambĩrĩirie na gĩgũthiĩ kinya 19th April, Good Friday. Yeah, Good Friday nĩho rĩu. Koguo akorwo no ũhote gwĩkinyia kũu Steph Joy kana ũrehe mwana waku, nĩ camp ta iria ciĩtagwo youth mentorship camp. No youth mentorship camp rĩ, tũkamĩkĩra spice nĩgetha ĩcame wega, tũkamĩkĩra science, tũkamĩkĩra technology, tũkamĩkĩra engineering, mathematics. Tũgacoka tũgeta atongoria aitũ a science kuma ma university, kũrĩ andũ marauma university ya JKUAT, kũrĩ andũ marauma university ya KU, kũrĩ angĩ marauma St Paul University, kũrĩ angĩ marauma University of Nairobi, gũka kwaria na andũ aya mbeũ njĩthĩ ũhoro wa maendeleo na rĩu na nĩgetha manyite wĩtĩkio na gwĩtĩkania na gĩthomo. Na rĩu kiumia gĩkĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mbeca cia science, mbeca ya science nĩ kĩtagwo Ubricoin. Nĩgetha Ubricoin tũthondeke rĩ, nĩ science ya igũrũ mũno. Mbeca ti kũiywo ciyagwo na kwenja bengi na gũkũ rungu kana gũkua na makũnia. Experts hau a Kenya hakũiya mũno. Ĩĩ, rĩu mbeca cithondekagwo na science. Tiguo twarĩrie atĩrĩ, science rĩ yahota Gũthondeka mbeca kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu? Aca. Koguo gĩthomo nĩkĩo number one. Andũ aya anini metĩkĩre ũhoro wa gĩthomo nĩgetha mahote gũthondeka mbeca in the future. Ningĩ rĩ, mbeca ta technology ta ĩno ĩtagwo blockchain, cryptocurrency nĩ technology theri, igacoka ĩgatuĩka nĩ engineered mbeca ta engineering. Ehe. Ah, rĩu onacio mbeca ici cia kĩrĩu ta Ubricoin nĩ engineering money, computer engineering, computer science. Na rĩu mbeca ta mathabu, nĩgetha tũthondeke Ubricoin no nginya tũngĩkire mathabu maingĩ mũno, ĩtagwo na Gĩthũngũ algorithm. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo tũkwenda twarĩrie kiumia kĩmwe, nĩgetha andũ aya anini mamenye atĩrĩrĩ, mbeca ciendaga gĩthomo, citiendaga atĩ mũndũ agũthiĩ kũiya na makũnia kũrĩa bengi. Na ũrĩa tũkwenjia mũhunguru na gũkũ thĩ wa kĩrĩa. Ĩĩ, na tũngĩthoma wega mũno, tũthome science, tũthome technology, tũthome mathabu, tũthome engineering, tũcoke tũnyitane ũguo tũthome arts cia gũcora, fine arts na cia gũthondeka ũhoro wa architecture, maũndũ macio, tũcoke tũthome maũndũ ma watho ta law, humanities. Ta rĩu mbeca rĩ, ĩno ĩtagwo Ubricoin rĩ, nĩ mbeca ya watho, ĩtagwo smart contract na Gĩthũngũ. Smart contract nĩ kuga atĩrĩ, yo yenyewe nĩ agreement kana atĩ wendaga gũtũmĩra UBN 10, nĩ wetĩkĩra nĩ UBN 10 na nĩ ũkũne kĩ. Ah, kĩndũ kĩa UBN 10 rĩu nĩwakĩigua. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũrenda twĩkĩre mũno, nĩgetha andũ anini mamenye atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩ bata mũno. Korwo ti gĩthomo rĩ, tũtingĩhota gũthondeka mbeca ta ĩyo. Na mbeca rĩ, ithondekagwo na wĩra, na wĩra ũcio rĩ, umaga kĩongo. Ndũngĩhota kũruta wĩra angĩkorwo kĩongo gĩaku gĩtirĩ na kĩndũ wĩkĩrĩte kũu. Ĩ, kĩongo rĩ, tombo, tuge tombo, bongo kali. Bongo kali nĩyo kĩambĩrĩria kĩa mbeca, nĩkĩo kĩhumo kĩa mbeca. Mbeca ciumaga akiri-inĩ, na angĩkorwo akiri ciaku ndwekĩrire gĩthomo rĩ, gũtirĩ mbeca ingiuma kũu. Koguo no nginya andũ mathome. Ta rĩu kuma mĩaka 15 acio gũthiĩ ũguo, macoke maingĩre university, arĩa makũhota. Ona kũingĩra university no nginya ũthome, ũthome mabuku maingĩ mũno nĩgetha ũmenye gwĩka maũndũ. Nginya rĩu ũhoro ũcio nĩgetha tondũ tugire harĩa kĩambĩrĩria atĩ mbeca ici cia Ubricoin rĩ, nĩ money over the internet. Kĩndũ ta kĩu gĩtingĩũka kũrĩa kũrĩ mũndũ ũtathomete mabuku maingĩ mũno mũno. No nginya ũthome university, no nginya wĩthomere, ũgathoma mabuku technical, ũkanyita maũndũ. Na nĩ wega ũkamandirikanagia Akenya nĩ mathomete, na ta rĩu we nĩo mwaikarire thĩ mũgĩthondeka Ubricoin. Ubricoin nayo. Nao. Ĩni. Na nĩguo ndĩrenda ciana ĩno young, andũ aya ethĩ mũno, tondũ kũrĩ andũ matete roho wa gĩthomo. Ĩ makorwo nĩ kĩrĩa, makorwo nĩ ngoro, meciragia atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twathoma rĩ, ah, gĩthomo gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ tũratwara. Na thĩna ũcio ũkĩte tondũ gũtirĩ na mawĩra ma kũigana. No tuge atĩ tũnyitanĩire tũrĩ hamwe rĩ, tũgũthondeka mawĩra maingĩ mũno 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 mũno, nĩgetha nao andũ aya mbeũ njĩthĩ rĩ, mone kĩ, mone bata wa gĩthomo. Rĩu andũ morirwo nĩ ngoro ya gĩthomo, tondũ ona mathoma matirona wĩra. Ningĩ andũ arĩa marĩ na mbeca rĩ, tio athomo. Kũrĩ hĩndĩ Lumumba augaga atĩrĩrĩ, ĩtagwo PLO Lumumba, andũ arĩa marĩ na idea matirĩ na mbeca, andũ arĩa marĩ na mbeca ona matirĩ na idea. Rĩu tũrenda tũcokie mbeca kũrĩ andũ arĩa marĩ na idea. Ĩni, those who have no idea have no money, those who have ideas have no money, those who have no idea are the ones with a lot of money. Rĩu tũrenda tũcokanie nĩgetha maũndũ macio magĩe na balance. Na no tũtige, no nginya tũthiĩ na mbere na gũtarĩria andũ aya mbeũ njĩthĩ makona mbeca atĩa na gĩthomo gĩkĩ kĩao gĩothe. Na matikona mbeca nĩ gwĩthondekera mbeca, no nginya metĩkĩre gĩthomo, tondũ nĩcio mbeca iria ciũkĩte rĩ, nĩ cia gĩthomo, nĩ cia andũ arĩa mena idea. It's only for those people with idea. Rĩu moke Steph Joy, akorwo ndwĩkinyĩtie kuo, ũka ũrehe mwanake waku kana mũirĩtu waku, tũnyitane tũcire atĩrĩ, technology yugĩte atĩa, na technology ĩno rĩ, ĩbataraga gĩthomo, nakĩo gĩthomo rĩ, kiumaga mathabu. Na ningĩ andũ arĩa magũkorwo magĩthondeka mbeca mĩaka ĩno ĩroka rĩ, nĩ arĩa metĩkĩte gĩthomo nĩ kĩega, kĩa bata. Na rĩu rĩ, no wega tũmaririkanie atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka ĩrĩkũ kana nĩ mĩaka ĩrĩkũ, nĩ andũ, nĩ mayouths gatagatĩ ka mĩaka igana nginya igana arĩa megũkũ, marathiĩ na mbere gũthoma nginya kũrĩa mwena wa Step Joy? Ĩ, andũ arĩa moka rĩ, kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 21. Kũrĩ ona hĩndĩ mwaka ũcio ũrathirire rĩ, mokĩte ta mĩaka 22 nginya 23. No andũ acio nĩ arĩa marĩkĩtie high school, metere kũingĩra university. Na arĩa marĩ high school kĩrathi kĩa mũico, na arĩa marĩ rĩu hau gatagatĩ-inĩ ka university, na arĩa marĩ university first year kana second year, acio nĩ maroka tũkanyitana wega mũno. Koguo nĩ tukanĩte wega mũno, tondũ acio marĩ second year university rĩ, nĩ akũrakũrũ na nĩ monete, nĩ maingĩte university, makona ũrĩa maũndũ mathiaga. Na arĩa marĩ ta mĩaka 15 rĩ, marĩ o high school rĩu, ũguo 15 na 6, 18, 7, 19, mĩaka 20, mĩaka 21. Nĩrona ikinya ta rĩrĩ kana kaũndũ ta gaka ta kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩambio tene, ti atĩ rĩu nĩ atĩ nĩ inyuĩ mauma na nja moka na idea ĩno, moka mwahe kana mwacokanĩrĩria andũ, atĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũkũria mũno mũno science and technology rĩ, kana gũkũria hakiri cia ciana, kũmonia mĩaka ĩrĩa ĩho rĩu, rũciũ rwitũ kana in future rĩ, nĩwona mĩbango ta ĩno tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo hau gabere, atĩ ithaa rĩ tũkona generation rĩu sharp, hakiri iria wĩnacio sharp rĩ, atĩ hena angĩ rĩu me thutha wega onao mabangĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, wĩra ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrutwo tene. Ona nĩ wambĩrĩirio 1976 kana 74, magĩthondeka kĩama kĩa thirikari gĩtagwo CEMASTEA, na gĩkĩrĩ harĩa Karen. CEMASTEA nĩ kuga atĩrĩ, Center for Mathematics, Technology and Science for East Africa. Rĩu rĩ, ona we ũrĩ waigua CEMASTEA? Ndamĩiguĩra haha. Nĩ tondũ ĩrĩ harĩa Karen, ĩtagwo Karen Road, ĩrĩa yumĩte ĩhĩtũkĩire hau Karen Blixen Museum. Ũngĩkĩra Karen Blixen Museum rĩ, nĩ ũkuona CEMASTEA. Niĩ ndahĩtũkĩire hau ta mwaka mũgima nyonaga CEMASTEA, ndaugaga nĩ kambuni ya cai, tea. Koguo thirikari ĩkuo mũno. Ona Matiang'i nĩ okaga kũhĩndĩra rĩ minister wa education, no wĩra matiraruta pana. Ngwĩciria no tũrĩ nĩ ũgũta mũingĩ mũno, na mũnjigue andũ a CEMASTEA, mũtige ũgũta, tondũ wĩra ũyũ nĩ wanyu. Tũraruta nĩkĩ? Ona ona twathiĩte kũu ngĩmera, ngeria kũmaiguithia tũkũruta wĩra hamwe, no kũririma gũturura. Ĩni, tũhana ta andũ matururirio. Na rĩu rĩ, rĩu ndakĩmwagia atĩrĩ, mwĩkaga atĩa? Andũ a Kenya matiramenya bata wa science nĩ ũrĩkũ, matiramenya bata wa technology nĩ ũrĩkũ, matiramenya bata wa engineering. Na rĩu andũ mangĩaga kũmenya tũu marĩ ciana, twana tũnini rĩ, ti atĩ magakũra matuĩke ma scientist, hapana. Atĩ mambĩrĩrie gũthondeka thimũ ta ici, ũhoro ũcio wambagĩrĩria harĩa kĩanda biũ. Rĩu koguo ti atĩ thirikari ndĩcirĩtie ũguo, no andũ arĩa mandĩkirwo kũu rĩ, magĩkoma makĩhũna. Nĩona rĩu andũ thĩinĩ wa mĩbango ta ĩno ya thirikari rĩ, ta marehaga kĩrĩa tũgĩta na gĩthũngũ bureaucracy, nao arĩa maheo wĩra magakorwo na o ndiũĩ ũrĩa tũngiuga o na gĩkũyũ ĩ, no na gĩthũngũ maugaga laxity. Laxity, andũ aya matirĩ na bidii ĩrĩa ĩbatiĩ. Motivation. Matirĩ na motivation. Nĩ ta maigagwo hau tu, makahorera tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ mũrimũ wa gĩthirikari. Mũrimũ ũcio wĩtagwo credentialism. Credentialism rĩ, atĩ mũndũ ũrĩa wĩna credential nyingĩ nĩwe wandĩkagwo. Rĩu ũngĩkorwo wĩna ma PhD ona matano, nĩ ũkwandĩkwo mbere. Andũ arĩa marĩ na degree cia masters magatigwo, ona gũtuĩka mũndũ ũrĩa wĩna masters no ũrĩ na idea ũrĩa gwĩka. Rĩu thirikari nĩ ĩkoragwo ĩingĩrĩte mũtego ũcio, ĩgakorwo ĩgĩciria atĩrĩ, atĩ andũ arĩa maroka na degree nyingĩ rĩ, na kana ciĩtagwo credentials, acio nĩ makũruta wĩra. Reke ngwĩre, credentials icio irutaga wĩra, bidii haitoki kwa credentials. Atĩ akorwo mũndũ nĩ athire thukuru akĩheo ma PhD, hapana. Nĩ andũ aingĩ mũno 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 matarĩ na ma credentials macio no marute. Rĩu ũngĩthiĩ rĩu kũndũ kũu rĩ, ũgũkora andũ marĩ PhD physics, PhD chemistry, PhD mathematics, no rĩu rĩ, warora wĩra ũrĩa mararuta rĩ, Ndũratũteithia. Ona hatirĩ. Ona hatirĩ. Ĩni, tondũ rĩu kũngĩandĩkwo andũ moĩ wĩra, akorwo moĩ wĩra mena PhD, that's fine. No angĩkorwo andũ marandĩkwo tondũ mena PhD rĩ, na matirĩ wĩra mararuta rĩ, matiratũteithia. Wakae huko nje. Rĩu Nĩgetha kĩrĩa CEMASTEA ĩthiĩ na ĩthiĩ mbere. Na mbere na ĩkorwo ĩgĩteithia kĩoneki kĩrĩa arĩa mathondekire ĩyo. CEMASTEA. Sema okay, sawa. Arĩa mamĩthondekete, kĩoneki kĩrĩa manakĩo gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu Ĩni. Mahinda maitũ ndona ta matũikĩria moko. Rĩu ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũkeme, ũmere kiugo kĩa mũico na ũmetĩre moke kũrĩa mwena wa Step Joy. Step Joy. Thengiũ mũno Mwangi wa Maruku, thengiũ mũno mwĩroreri, ndakena mũno nĩ gũkorwo haha nawe ũmũthĩ. Na nĩ kiugo kĩrĩa kĩa mũico ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ kĩa bata mũno. Tũtarĩ na gĩthomo tũtingĩrahotire gũthondeka kĩ Ubricoin. Ubricoin yumĩte gĩthomo-inĩ. Ningĩ ũndũ wa kerĩ rĩ, gĩthomo gĩkĩ rĩ, Science ĩ igũrũ mũno na ĩhambagĩrĩria na kĩ na mathabu. Ciana no nginya ciheo encouragement nĩgetha ciĩtĩkĩre gũthoma mathabu, tondũ mathabu nĩmo foundation, rĩtagwo na Gĩkũyũ foundation ya Nĩguo gĩthomo. Mũthingi. Mathabu nĩmo mũthingi wa science, na tuge mathabu nĩmo mũthingi wa kĩ wa ũgĩ wothe ũrĩa twĩnaguo, tondũ umaga mathabu-inĩ. Rĩu andũ no nginya aciari mateithĩrĩrie ciana mũno kũnyita ũhoro ũcio. Gĩthomo nĩ kĩa bata. Na rĩu Kenya rĩ, Kenya nĩ gũtiga gũtuĩka bũrũri wa siasa, ũtuĩke bũrũri wa science. Na rĩu nĩgetha mwana waku ahote gũikara Kenya wega rĩ, no nginya etĩkĩre gũthoma maũndũ macio ma science, technology, engineering, mathematics, ona nginya gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ ti kĩũru ta law na maũndũ macio, ta kuga ciothe cirĩ hamwe. Rĩu akorwo ndũkinyĩtie Step Joy, tũcemanie kuo. Tũrĩ o kuo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ maya. Ciana ciothe cirĩ kwanyu mũciĩ, cirehe nĩgetha twĩke atĩa? Rĩu tuge ciana iria cirĩ age ya 15 kinya 21. Makorwo makĩrehwo kũu. Marehe Step Joy. Ningĩ ũngĩenda kũũria, no ũtũhũrĩre thimũ 0755 844 017. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ. Hau nĩho twagĩkorwo tũgĩtiriha. Yes. Mũrori, nĩ wagĩkorwo ũkĩigua, na okorwo nĩ ũrenda gũtwara mwana waku kũrĩa mwena wa Step Joy, mwena wa Limuru, ndagĩtarĩ akũra no mahũrĩre thimũ yao, namba nĩ 0755 844 017, 0755 844 017. Ũkorwo ũgĩtwara mwana waku kũrĩa mwena wa Limuru, akorwo agĩthomithio na akĩrwo bata wa akĩerwo bata wa science, technology, engineering na mathematics. Na mathematics. Niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku na tuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Sagas, na ngamacokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩmemerekeria kuma gũkũ kwao. Na wakĩona nĩ andũ atana na gĩkombe haha, ona ndagĩtarĩ uma na gĩake nĩ kũrĩa ninire mbere yakwa, ndũkauge niĩ nĩ niĩ atĩ mũkarĩ, onake nĩ akũroretwo. Hau nĩho twakorwo tũgĩthira tabarĩra ĩno. Ngacokeria mũno mwere ũrĩa ũkũheaga mwerekera etagwo Salva Kenya, na ũndũ ũmwe na ũrĩa ũtigagĩrĩra mbica ici nĩ cia gũkinyĩra na njĩra njega nĩwe Jose Valencia mena Hilda Njeri. Hau nĩho twakĩrĩkĩria. Ngai wa muoyo akũrathime na ũrĩme gũkumia. Thank you.